Thutha wa mutongoria wa MUNG'ETHANIRO Raila ODINGA kwanirira kweyeherania na uteti wa guku bururi-ini kwa ihinda niguo ekirire kihitahitano kia MUIKARIRI giti kanjuini ya urumwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kia Africa AUC igongona-ini ria kuruguria kambĩini ya kĩũmũthĩ nĩrĩkinyirio nĩ atongoria gĩtarũ-ini gĩkĩ hamwe na arĩa manatungata. President wa Uganda YOWERI MUSEVENI, President wa Tanzania Samia Suluhu, President wa South Sudan Salva Kiir, uria wari President wa Tanzania Jakaya Kikwete, na uria wari President wa Nigeria Olusegun Obasanjo, ni amwe aria mauma igongona-ini rĩrĩ thingira-ini wa iregi ndũmĩrĩri cia atongoria ya ikionania mwĩhoko wao na Raila harĩ gũtongoria gĩtarũ kia Africa. Raila ODINGA has demonstrated time and again that he is capable of bringing people together, of driving forward the agenda of development. I wish you the very best, and I'm sure if you get that position, Africa will get the best. I'm very glad that you have united His Excellency Ruto and His Excellency Gachagua and all the other leaders, and you have supported our comrade Pan-Africanist. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President wa Tanzania Samia Suluhu ni atũgĩririe itemi rĩa Raila harĩ kwambĩrĩrio kwa ngwatanĩro ya ũrũmwe rwa mabũrũri ma Africa AU agĩtĩtĩrithia bũrũri wa Tanzania nĩ ũranyita mĩto ya Raila igana kwa igana. It is with all this in mind that the government of the United Republic of Tanzania endorses the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga for the position of chairperson of the African Union Commission. Tanzania knows Odinga as Pan-Africanist leader who believes not only in the promise of African integration, but also in its practicality. President wa South Sudan Salva Kiir ni oire mweke uyu gutambura wiheani wa Odinga ari gutigirira gĩtarũ kia Africa ni gĩatherema akiuria mabũrũri maria mangĩ mamunyite mbaru kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ mĩario yake ĩgĩkirwo ũritũ ni President wa Uganda YOWERI MUSEVENI. Raila, historically speaking, has been on the side of patriotism within Kenya here, because you remember our things here. Let us talk to our friends across the continent so that Right Honorable Odinga can be the next chairperson of the African Union. Uria wari President wa Nigeria Olusegun Obasanjo onake ni igongona-ini rĩrĩ na haha atarĩria ndũgũ ya ihinda iraya gatagatĩ gake na Odinga agĩtũgĩria ũhoti wa Raila arĩ gũtongoria gĩtarũ kia Africa. President Ruto said you will be making Africa proud and powerful. You are right, Mr. President. You will do more than that. You will make Africa proud. You will make Africa powerful. You will make Africa peaceful. And you will make Africa prosperous. Raila aratanya kuoya ithenya rĩa Musa Faki kuma bũrũri wa Chad ũrĩa itĩna rĩake rĩrakinyamuthia mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte na rĩa Odinga arang'ethanĩra nao nĩ hamwe na Mahmoud Yusuf wa Djibouti, Anil Gayan wa Mauritius na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.